Wedia wa dawa na indo cia urigitani rwa KEMSA gutigirira mathibitari matinaga indo ici ruhonge ruru ni rwambiriirie mihango ya kungania mbeca ciao kuma kuri thirikari cia county iria itarihite. Mihango iria iratabanio kurumirira mogaruruku maria makoretwo magikwo ruhonge-ini ruru. Ruhonge rwa wendia wa dawa na indo cia urigitani rwa KEMSA ni rwaniriire ruri mutaratara-ini wa kurandura na kungania mbeca ciao iria iri na thirikari cia county. No county cia Kilifi, Nakuru, Laikipia, Nyeri, Meru, West Pokot, Turkana, Kisii na Makueni itikuhutio ni undu uyu thutha wa gukorwo ni marihite mathire maria mari namo undu uria urateithiriirie thire wa county ici kugwa kuma ciringi bilioni 3.9 nginyagia ciringi bilioni 2.7. Hari thiri uyu wa ciringi bilioni 2.7 ruhonge ruru rutanyite ni rukwamba kungania mbeca itanyihiire milioni 500 niguo mahote kuheana motungata makinyaniru mahinda-ini maya. Kuringana na ndumiriri ino irierekereirio ni murugamiriri munene wa KEMSA Terry Ramathani ni ati ruhonge ruru ruri na thire wa ciringi bilioni 2 cia andu aria mamatwaragira indo mbeca iria maratanya ni makurikia guciriha na niguo gutikagie no nyihu wa dawa ona indo itiganite cia urigitani thibitari-ini cia muingi. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Kreu tothie ja wa bururi kuria borithi gitaro-ini gia Texas bururi-ini wa America ni mambikite uthuthuria wao thutha wa mwanake wokuru wa miaka 18 kurathana kuraga aruto 19 na arutani eri thukuru-ini wao wa Robs Elementary Texas thutha wake kugeria kungethanira na maabitha a borithi mwekwirwo ni akorirwo ni akeririo hinya na kurathwo. Winrose Wangui no ratariria. Ugukirete kiha thukuru-ini wa Robs Elementary Texas ya muhuro bururi-ini wa America thutha wa muruto wa ukuru wa miaka 18 kuingira thukuru ucio na mushinga na kuraga aruto 19 na arutani eri. Ripoti iria ikiritwo mukode ni governor wa Texas Greg Abbott yugite mwanake ucio uria ni muruto aigirire thukuru ucio na mushinga na gutabania ngero iyo atari na uteithio wa mundu na gute kumenyeka gitumi. I can confirm right now that we have several injuries, adults and students, and we do have some deaths. Mwanake ucio acokire kungethanira na maafitha borithi aria mekinyirie kugacirithia ugitiri no mamukiria hinya na kumuraga. The suspect is deceased at this point. DPS is assisting with the investigation. Ripoti ya ndugamano ino ikinyire kuri aciari kugerera mitambo ya ukinyaniria undu uria uguthurire aciari thukuru-ini ucio amwe magitigwo na kimako gia kurwo ni ciana ciao. Hard to see what happened today here as a grandma. Yeah, it is very hard. I can't imagine going through that with one of my grandkids. My heart is broken for the parents here in Uvalde. President wa America Joe Biden ni atogoretie bururi gucakaya ikuo icio akiuga no nginyagia bururi ucio warire mitaratara ya kunyitia mawatho ma uhuthiri wa mishinga. The idea that an 18-year-old kid can walk into a gun store and buy 2 assault weapons is just wrong. We have to make it clear to every elected official in this country, it's time to act. Riri tirita ria mbere aruto kuhuthira mishinga uru bururi-ini uyu amu thiku 10 hetuku muruto ungi ni arathire na kuraga andu 10 mari supermarket mucini wa New York. Handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Winrose Wangui. Kitu control passion sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi.